Watho-inĩ wa kĩgĩna wa thirikari ya Kiambu wa mwaka wa 2025-2026 wendekithĩtie iria kuongererwo igoti rĩa ciringi 2 harĩ o rita, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩmi arĩa rĩu mateĩmĩire igoti-inĩ kũregana naguo. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba akĩyumĩria kũregana na mendekithia maya, akiuga nĩ mekũhatĩrĩria arĩmi makĩria amu makoretwo makĩrĩha igoti no mationaga umithio warĩo. Na tũgĩgũthura wĩ gavana na ngĩthurwo ndĩ MP na nĩ ũrĩ MCA, gavana tiga gũthaka siasa ya iria na nĩ twagũkania na ndagũkania ta MP mũrĩmi wa iria tondũ ndĩ mũrĩmi wa iria rĩingĩ na ndũgamĩrĩire arĩmi a iria. Wa Mũcomba orotete gũthũka gwa bara cia mĩkĩra, thirikari ya Kiambu kwa kũheana indo cia bata ũrĩmi-inĩ wa iria na ũkinyanĩria wa tabarĩra ingĩ. Ndagĩka ĩno nĩ kũroira ũngĩrora andũ a Gĩthũngũri maranegena nĩ tũbarabara twa matũra niĩ ndĩraka ici nene cia thirikari nene iria ndĩrekĩra rami, na niĩ barabara yothe ya thirikari nene ya rami ndĩ tayari kũigĩrĩrwo mũrigo wa barabara icio. No Wamatangi nĩ atige gũthaka siasa cia gũtinda akiuga barabara nĩ ya thirikari nene na gũtirĩ ona itata rĩa rami kuma rĩrĩa Wamatangi wathurirwo wĩ gavana ũrĩ watwĩkĩrĩra kamũbutĩti kamwe kana kabarabara kamwe ũgĩkĩra itata rĩa rami. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arĩmi amwe mathiĩte igoti-inĩ kũregana na nyongera ĩno ya igoti, makiuga watho ũcio ũngĩrutithio wĩra nĩ ũkũmahinyĩrĩria makĩria. Na thirikari ĩngĩtũrora particularly mwena-inĩ wa magoti, kũu no kuo tũngĩteithĩkĩra tũhote kũ reduce cost ya production na tũhote gũtigia kĩndũ kĩnene tũngĩikĩria mũrĩmi. No tũkene thirikari ĩkĩgũithia igoti rĩa mwena wa irio, tondũ irio kũringana na ũrĩa tũrenderio matuka-inĩ ci igũrũ mũno na tũtikoretwo tukihota kugura irio iria ciagĩrĩire kũringana na quality na thogora. Turenda igoti ritige riheane conservatory orders, turenda igoti riheane conservatory orders tondu watho uyu ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ retheirwo impact ya watho uyu na nĩ aheirwo chance ya ku influence watho uyu, basi tũngiuga public participation no yekirwo procedurally, ndekirwo substantively. Gũkĩrĩ ũguo Wa Mũcomba orĩtie thirikari ya Kiambu kuonania wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 900 iria yamũkagĩrwo mwaka gwa bara cia matũra kuma kũrĩ thirikari nene. Ũheagwo 900 million per year gavana nigetha wĩkĩrĩre andũ Kaburo, wĩkĩrĩre andũ Maramu na wĩkĩrĩre andũ Rami. Tuonie nĩ Rami cigana kana Kaburo cigana wĩkĩrĩte Gĩthũngũri kuma rĩrĩa wathurirwo mĩaka 3. Na rĩu igũrũ rĩa ndeto ĩyo yothe na nĩkĩo ndĩ mũrakaru. Ona okorwo ndarĩ atwakĩrwo itata rĩa Rami kana rĩa Maramu kana rĩa Kaburo, rĩu nĩ ararehire igoti rĩa arĩmi a iria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.